Ahũri a biacara taũni-inĩ ya Mairo Inya maugĩte gũthondekwo gwa thitĩnji, cioro cia mũingĩ oro hamwe na gwĩkĩrĩrwo matawa nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mekũmateithĩrĩria kũruta wĩra nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ ona kana rĩrĩa kwĩna mbura. Nĩ tũkenete o nĩ ũguo tũthondekeirwo ona gacoka gũgekĩrwo matawa, koguo biacara citũ tũkaruta nginya ũtukũ tũkaigua twĩ free, tũrĩ secured. Marauga kwa ihinda iraya taũni ĩno yahanĩte ta yatiganĩirio ona gũtuĩka rĩu marauga atĩ nĩ monete ũtheri ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Na nĩ tũrona wa maitho ti wa rũthiomi nĩ atwĩkĩrĩire maĩ, nĩ tũrona maĩ gũkũ Mairũnya nĩ tũranyua, matũra ma Gĩthũngũ ũcio nĩ tũranyua maĩ, Starehe nĩ tũranyua maĩ, Kabros gũkũ haha tũrĩ nĩ tũreyonera nĩ twĩkĩrĩirwo, Mairũnya nĩ thaka. No ona gũkĩrĩ o ũguo, nĩ mokĩrĩire gĩcunjĩ kĩa andũ na ateti arĩa marauga makoretwo magĩtwarithia ũteti ũtarĩ na kĩguni, makiuga maya maya gũthararia ũthii wa na mbere wa tabarĩra ici. Rĩu tũraigua tũrakarĩte tondũ haro ĩngĩkoragwo no gũkũ Mairũ-inĩ mahinda mothe kĩ kĩ, rĩu wĩra no wage gũthiĩ na mbere na nĩ tũroria tondũ nĩ tuonete maendeleo tũthiĩ na mbere gwĩkĩrwo maũndũ mega na nĩguo tũhote gũthiĩ na biacara na mbere na tũthereme. Tũtige kũrumana. Ningĩ ithuĩ andũ a Mairũ-Inya na andũ a Kĩrĩita, gũtirĩ mũndũ o na ũmwe tũthurĩte wa gũtwarĩrĩria atĩ kana athiage arumage atongoria aitũ arĩa othe tũcagũrĩte, kuma MCA, gũthiĩ senator, gũthiĩ women rep, gũthiĩ governor witũ, gũthiĩ MP witũ. Ti wega gũikaraga hĩndĩ ciothe andũ mena ngũĩ kana mbara, tũkwenda mũciĩ witũ ũkorwo wĩ mũciĩ wĩna thayũ, tondũ Ngai nĩ endete andũ mena thayũ. Kahinda-inĩ rĩo kau marenda MCA a mbunge ya Nyandarua mahĩmbĩrie thayũ na ũiguano na oho kunanĩra njũng'wa itemi-inĩ rĩa kũnina ngucanio iria ikoretwo kuo. No tũtikwenda mũndũ aume o kũrĩa ariuma aheo ciringi igĩrĩ arĩ mburoka wa siasa oke arume thirikari gũkũ. Ithuĩ tũĩ thirikari nĩ ya kũheo gĩtĩo nĩ ũndũ wa rũciũ na nĩgetha andũ arĩa marathiĩ kũrutĩrwo wĩra marutĩrwo wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.